Yes, geithika muno mwirori yakwa o kuria guothe ori na ngacokia ngatho muno ni uguo woka gutwirorera kahinda-ini gaka na ngakena muno na ngakwihoya ngikora irorera na ndu subscribe ite ngakwihoya usubscribe o haria hothe uratwirorera ri na guku muthi tukiri andu aingi twina mundu ugikaine ta DPP kuma kuria gwa Kikuyu Star tukiri na mundu ukikaine ta Ngatho TV na ni ndikiri haha karanja wa gatwa handu-ini ha Chuma Moto Media na umuthi ni twagikunyita ugeni tondu umuthi tukiri na mugeni wa mwanya muno na kiri hana no gucimairwo aracimairwo no na itegute marigu ri niwe ndirenda ndimunyite ugeni atugeithie na atwire maritwa make. Yes, karibu sana. Yes, ndi na uru njitagwo Charles Gichina muriega ni ni uragire kana ni ari ageithia aria mekuria matwiroreire to ni njui ni aratakwa. Yes, na Charles Gichina nikiekaga Charles Gichina ni muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ndajitie kuina mwaka wa 2008 niguo ambirie kuina 2008 niguo ndajirie kuina ndari form 3 Ndakaine secondary school. Tahutia rwimbo ruria rwakuwainire rwi rwa mbere tuigue. Andũ aingĩ a thĩ no mwathani maragarũrũka kwĩ ngai cia mĩhianano makariganĩrwo nĩ ũtũraga muoyo nĩkĩo ndakuoya Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie. Wow, Ngai wa ma eonanie na ni eonanirie kihinda-ini kiu no kuina twakiinaga ngwiciria riu ni ndie kwionania na koguo rwimbo ru rutiahitire uguo although ni rwamenyekire gicagi no wamba weka wega muno riu wamba tucokie gicagi. Charles Gichina by the way aciarirwo ku? Charles Gichina aciarirwo itura-ini ria Kanunga kuu ni Gatanga twikigoro location Kanunga twikigoro location Kanunga sub location kuu nikuo kwa John Njagi kuu ni kwa Charles Gichina kwa John Njagi ni Nyeri. Oh, iyo ni Kanunga ya Murang'a. Iyo ni ya Murang'a. Yes. Niki kiaguciririe Gichina niki kiamuguciririe gakiina agikura niki kiamuguciririe kuina? Ni timenyaga niki kiaguciririe no he muini wale murata wakwa muno itaririkana rwimbo rwake wetagwo Rogers Kuria na ni inaga ngaigua wega ngaigua nginya kurira no Ngai ni akimuhurukirie. Ari wana kuu kwanyu? Ari wa Kinyona. Yes. Oh, no ndamenyekire uguo muno. Ari iguru. Rogers Kuria. Ateta gwatia? Tahutia rwimbo rwake. Ndingirurikana. Na rwari hiti. Aina acia ke country kana cia gospel aina gospel mari kibindi kimwe na Ben Githae na Murwaru. Ni sawa. Charles Gichina akiciarwo kuria Kanunga. Yes. Kinyona. Akura. Kanunga ya Gatanga. Oh, Kanunga ya Ndwacege. Agiciarwo kuria na Gatanga Murang'a na agikura. Na akiina form 3. Aina form 3. Na ndaina ri ngika launching ya mbere na hindi kuinagwo album album yari na indo cigana nyimbo inyanya ona iria itoe kuria ciathire hatiri rwimbo rwamenyekire hindi iyo hatiri no Ngai wa ma yamenyekire gicagi ini wakiina wi form 3 ndaina ndi form 3 hindi iyo wi form 3 ka warutaga wira kana mbeca ukuruta cia kuina ndathiaga uguo ndi thukuru ngendia tomandathi utie mwarimu wamenyaga kana nĩnjũkaga na mandathi thukuru ukaruga ukendia kana matomandathi warutaga ndathiaga ngaria na mũndũ ngera mandathi ma mbia cigana ũna niĩ ndendia rĩ nĩngũkũrehera mbia ciaku na njige ciakwa wega wakĩrĩ o broker njũgĩ ĩni niĩ ndanjirie biacara tene tondũ ona baba nĩ arugaga tũmandathi ũguo no ndiakuaga make arugaga donati akahe mũithikiri na hĩndĩ ĩyo ti ndĩ secondary ndĩ primary ngaguthukia mandathi Kĩgoro Njũnũ kũ nĩthire nginya Ndũnyacage ngamendia rĩu kũu guothe gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ nĩwe ndendagia indo cia Stager ũgĩcokanĩrĩria mbia nginya igĩkinya cia kũina album nginya igĩkinya cia kũina album na nĩ ndirikana ndaumire thukuru ngina
ngiuga ngai wa ma yonanie igua hey rå kä rwä mbo rwega waziririo uguo kiina ĩni ndakinya mũciĩ rĩ ngĩamba ngĩtuangĩra ng'ombe mahuti ihenya rĩ baba rĩ mwaki atia auma wa mburu kakurumagia we wega wĩ mwanake ai ndakũgeithia ndatuĩra ng'ombe rĩ ngĩikũrũkĩra gwitũ ngĩikũrũka ngĩambatĩrĩra ngĩkinya Gĩthumu kwĩ na mũhũri wa nyĩmbo etagwo wa Bruce wagacohora nyĩmbo cia Catholic nginya rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ ndaigua ta ingĩina na ndirĩ mbeca ona ciringi ngĩnjĩra angĩkorwo ndũrĩ na mbeca rĩ nĩ ũkũina tondũ we ũkĩrĩ mũrutwo no nĩ tũkwenda kũigua ũrĩa ũraina ngĩina rwĩmbo rwa mbere akĩhũra ngĩigua mũndũ nĩ arahũra wega kumbe nĩ ini koguo warekondeirio gĩcagi ndarekondeirio gĩcagi rĩu warĩhirio ndwarĩhirio nakĩ ndarĩhirio nakĩ album ng'ima na ndaina rĩ ndaiguire Ngai wa ma nĩ ahũra wega no ũrĩa rũrauma ndaigua tarĩ rwa Catholic rĩu thĩna warĩ mũgambo waku kana nĩ ũrĩa wainaga nĩ ũrĩa kũina ndainire wega tondũ rwĩmbo rũu rũtainirwe rũraumire wega rĩ rĩu ndekire launching ndetĩte Nyambere na nĩokire amba tiga ũtakinyĩte kwa launching rĩu ũkũlaunchi ona album ĩyo ya mbere ũkũikara ta kahinda kaigana atĩa ngwĩcia ndaikarire mĩeri ta ĩrĩ kuma ndarũina rĩu album waraunchagĩra kana ũgĩka launching nĩkĩ weciragia ndamĩkĩire launching ndeciria atĩrĩrĩ njĩke launching ĩkĩni boost ngĩe video ya rwĩmbo rũu rĩu niĩ ndona rwĩmbo rwega niĩ ngĩbanga launching ndabanga launching rĩ nĩ ndagĩte namba ya Nyambere o tene ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra woi mathĩ rũbange ũke ũnyitĩrĩre kĩnjia nĩ ngoka ngĩhũrĩra Wagio nake kĩnjia nĩ agoka Heleni magĩũka o Gĩturo ACCNS moka rĩ manyitĩrĩire wega na gũtirĩ launching ndaneka ĩgoka teyo koguo nĩ wonire kagĩna biũ ĩyo nĩ okirwo tondũ baba nĩ okire guka wĩho wĩ ngumo mũno etagwo Nduka Moja arĩ kuo so mũtigaire nĩ arĩ kuo na o harĩa marĩ ndĩmacokagĩria ngatho tondũ niĩ nĩ ngoro njũĩ kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa Gichina gĩa Chage G tondũ Gichina kĩoĩkaine ta Chage G na Chage G nĩ ndanaigua nyĩmbo ciaku nginya ikĩhũrwo redio-inĩ tene kana nĩ rĩtwa wacenjirie niĩ by then niĩ Chage G okorwo ndwendie ngĩkũgĩ tene Chage G nĩ niĩ haiya ĩni na he rwĩmbo rwaku rwathakwo mũno media-inĩ Gĩtiribũ ndikana nĩ hau 2015 rũngĩrweta rwĩnagwa ngagĩthima nĩ rũkarati rwaku tahutia rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ndĩ mbere yaku ngĩkũria we Mwathi ũtũre ũngitĩire gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere kĩoaire gĩgĩcangarare gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere kĩoaire gĩgĩcangarare kĩoaire gĩgĩcangarare nĩwamakia rwĩmbo rũu nĩ rwaku nĩ rwakwa rĩu na rĩu woka gũcenjeria kũrĩtwa tondũ niĩ ndarũĩ Chage G na nĩ rwahũrwo mũno nĩ amemerekia marĩ kuo na no ndĩmagwetia PM na Macang'i na mũndũ ũyũ to Mũcomba mheshimiwa na agoka igongona ndĩnarĩo no reke twambe tũthiange ndamba ndamaka tondũ niĩ mwĩroreri rwĩmbo rũu nĩ ndarũĩ mũno na nĩ rwahitĩte mũno ndiramenya kana nĩ 2014 2015 rwainĩte rĩu rwĩmbo rũu ndarũinĩ 2014 na itanarũina rĩ niĩ ndacemania na David Mambo taũni niĩ ndiamuonete niĩ ngĩhetũka ũguo rĩ ndaiguire mũndũ wahutia ũguo toka ũka Gichina ngĩona nĩ Mambo akĩnjũria mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ imwe ndimũĩ no nĩ nyonaga ta ndamuona akĩnjĩra wetagwo Ribari mwenyewe anjĩra Ribari mwenyewe rĩ akĩnjĩra oe namba yake mũndũ ũyũ nĩ agagũteithia mũthenya ũmwe niĩ ndainũka rĩ tondũ ndathiaga gĩcagi nokuo ndathire mũthenya ũngĩ ngĩcoka Nairobi ngĩambia kũririkana nderwo nĩ Mambo atĩrĩrĩ njarie Ribari nĩ ekũndeithia kũhũra nyĩmbo ciakwa tamba ũtige Mambo nake rĩu mũrutanire kũ na Mambo hĩndĩ ĩyo nĩ ainĩte na nĩ ahitĩte na nĩ ekaga magongona
uko St Andrews na ni ndathiaga muno kuo ni anjuwi Hĩndĩ no uma cukuru hĩndĩ nĩ nyumĩte cukuru na ngoka Nairobi Rĩu na nĩ twambire twaruga kũrĩa kwa Launching ndiĩ no ho kwambĩte no ho kwambĩte gũtũtiga hara na mũthikĩrĩria ta na ruga kũrĩa gwa Gĩthima Gĩtherere Rĩu Launching nĩ weka anyambere nĩ moka nĩ ndarĩha macini aya kĩmenya aya kũu igongona nĩ rĩega ũũ nĩagĩrire mbeca iria ciatigarire rĩ niĩ ndebangire ũndũ ũmwe ngiuga mande ya rũciũ tũhingĩte thukuru ũikũrũka Nairobi ithe nĩ wagĩa ndanjĩrire ndakinya Nairobi ndĩmũhũrĩre ndakinya Nairobi gwetha thita no ndahũrire thimũ akĩnjĩra ngorahana ngĩmũkora na niĩ ndiũĩ Nairobi ndiũĩ ũrĩa ndathiaga ngamũkora niĩ ndathiĩ rĩ akĩnjĩra studio nĩ weno ngĩrota ina ngĩina na ngĩrĩha na ngĩinũka na rwĩmbo no rwĩmbo rũtirĩ rwarĩka nginya ũmũthĩ rũndainĩ kũu ndainĩire naja nĩ ũratũrũgarũgia mũndũ ũyũ rĩu hĩndĩ ĩno Elizabeth Nyambere wa metoro ũguo na wagio na moka matigũkũrĩhia Nyambere ndamũrĩire kanyamũ kanini na wagio karĩ kanini mũno no ka Nyambere nĩ karĩ kanini no nĩ kanene koguo harĩ ũrĩa mwaiguithanĩtie nĩ ũgekĩra maguta na ndahotire kũmarĩha na gũgĩthiĩ wega koguo Launching ĩyo nĩ wonire mbia biũ ĩyo ndonire mbia wonete mbeca ta cigana hĩndĩ ĩyo by the way tũtwarie Launching ĩyo ndonire kĩndũ 50,000 nyonete mũno ndĩ mũrutwo hĩndĩ ĩyo icio nĩ nyonete biũ wega mũrutwo 50,000 ona 50,000 ndakĩhutia ndĩna nderu na toko ahutie cithirĩte ũguo ona ndĩciũke ihetũkĩire ĩni rĩu ngĩkĩrĩkia thukuru ndarĩkia thukuru ndambire gũthiĩ Thĩka ngĩanjia kwendia air fresheners na ndendagia air fresheners rĩngĩ 100 ngarĩhwo ng'ori o nĩ mũndũ wakwandĩkĩte nĩ mũndũ wanyandĩkĩte na twakomaga rumu ĩmwe tũrĩ othe airĩtu na anake gũtirĩ kĩrĩa atĩa kana hĩndĩ ĩyo mwagomaga kũ o kũu Thĩka rĩu mũndũ agakombora yarĩ ta horo ta ĩno rĩu akombora rĩ rĩu nĩkuo mũrakoma na kĩrĩa ũrathũkũma no kĩo rĩrĩa nĩkĩ ndĩra overthink atĩ mwakomaga airĩtu na anake kũndũ kũmwe twakomaga ithuothe na inyuothe mwarutaga wĩra ũmwe twarutaga wĩra ũmwe wa kwendia air fresheners na ũrathũkũma kang'ori na nĩ mũrainũka na air freshener icio ĩni ũkanunga wega kũhuta kĩ atĩ wendia air freshener igana rĩmwe ngathũkũma ng'ori wathiĩ ũkarĩa kĩngumu na hau wainũkia kĩ na rĩu wendagia ta cigana ũguo mũthenya wathũkũma ta mbeca cigana air freshener twendagia 5 icio nĩ 25 o ithano o ithano rĩu ũkarĩhwo ciringi 25 ũkarĩhwo ciringi 25 kũo nĩ kĩng'ori air freshener ĩmwe ndũgathũkũma 25 mũthenya no na hau ndũkĩrĩ na hatha to nyũmba nĩ ũkĩrĩhĩirwo na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndĩronire kawĩra kau ta gekega ngĩĩta mũtangathi ũmwe mũnene mũno wĩtagwo Maina Kĩhumo tũthiĩte kwendia na gũkũ Naivasha we ũrĩa rĩa muoire mũthenya ũngĩ ndiakorire mũndũ kũu wamwĩtĩte onake endie ndamwĩtĩte onake endie kaĩ nake endie arĩ mũconanĩini kana njũria ngwĩre onake kũringana na ũrĩa niĩ ndamũrorire rĩ mũndũ ũyũ no muoe mwĩroreri niĩ nĩ ndageria kuma harĩa makoma hamwe marĩ othe na nĩ ndaremwo biũ mwakomaga atĩa na nĩ ũkĩwĩ obvia njenda gũtirĩ hĩndĩ njenda cingĩkĩiganĩrio gũtirĩ hĩndĩ mbũri ingĩkĩiganĩrio hamwe na ngarĩ ona mũrĩ aingĩ twarĩ aingĩ rĩu nĩ mũkũiguanĩra thoni ona marĩ athaka mũrakĩhoria thitima ona mũhorie rĩu marakoma hao na inyuĩ mwĩ hanyu rĩu nĩ kambuni ya mwandĩkĩte nĩ mũndũ twandĩkĩtwo nĩ mũndũ mũndũ ũcio nĩ atũtunyaga mũno na ndimũririkanaga hĩndĩ ĩyo nĩ waima form 4 ũguo kwarĩ mwaka ũrĩkũ kwarĩ by then 2011 ndauma form 4 ũguo December-inĩ rĩu January rĩ heko ndathiaga Ngaina na gũkũ Zambezi
kwa Reverend KK we wa Coro na ndaina rĩ he kairĩtu ndonire gathaka mũno hĩndĩ ĩyo ndikwaria mũno gatikeciria maũndũ maingĩ aria nguga kairĩtu kau rĩ nĩko kanjetheire wĩra wakwa ũrĩa ingiuga warĩ mwega wa mbere ũkanjetheire wĩra wa gũkama Kiuragetheka. Eni. Kiuragetheka ta wĩra wa gũkama wĩ mũru. Kanjetheire wĩra wa gũkama na kũruta gĩcoro. Ndokera 11 rũcinĩ. Na ndarĩhagwo wega by the ndarĩhagwo 3,000 mwisho wa mweri. Haya kũu nĩndathũkũma wega. Rĩu ndio na kũu nĩ Zambezi. Na ndathũkũma ũguo rĩ nĩndekorire nĩndabanga launching Gĩthũrai. Mũndũ wĩra hoju. Gĩthũrai wambĩtie gũikara rĩ? Ndiaikara Gĩthũrai, ndaikaraga na kũu Zambezi. Tondũ nĩtuaine na mũtungatĩri wĩ Gĩthũrai ndikane no ndĩmũgwete. Mũgwete? Etagwo Pipi Ngure. Ngĩbanga igongona na ngirisi 3 ndĩrathũkũma cia gũkama. Ndabanga igongona rĩ na tũkĩiguithania gwĩkĩra kũu. Na ngĩmwĩra we nĩwe ũkahoera CD yakwa. Na ngĩta Jeff Kuria MC. O 2011? Ĩrĩo nĩ 2012. 2012 hĩndĩ ĩyo. Na ngĩta Jeff Kuria MC na agĩũka. Na magĩũka na mũini wĩho warĩ wetagwo Obedi ndiũ kũrĩa athire. Obedi wĩho. Wetagwo Obedi. Ndiũ kũrĩa athire. Na magĩũka makĩni support mũno nĩmanyũmĩrĩirie mũno. No rĩu mũtungatĩri rĩ wĩcira nĩonire Gichina haha nĩekuona indo acoke amonyoke ũguo. Kĩamba ngĩrwo rĩu amba ũrĩhe horo. Nĩndarĩ kĩndũ makĩhinga mĩrango gũkũ gũtirĩ kũingĩrwo. Rĩu niĩ andũ moka rĩ magĩkora nĩ kũhingana nĩ Jeff Kuria megũgĩte kuona rĩ no kũhana mahanire ũguo tũgĩtigwo na Jeff wakwa rĩu mahingũrire rĩu andũ mathiĩte rĩu Jeff akĩnjĩra Gichina rĩu rĩ ũguo kwahana rĩ tũkwana tatwarugũrie rwĩmbo niĩ ndigũkũrĩhio nakĩ rĩrĩa ũgateithĩka rĩ nĩ ũkandirikana abotiga Gichina. Connection ĩno ya andũ ũguo rĩ nginya Pipi Ngure na mũratĩke mũrata waku na Jeff Kuria rĩ mũkũruta nakũ? Niĩ ndiũĩ ndimenyaga ũrĩa gũthiaga ndanjirire connection ciakwa na KK na Nyambere na Wagio. Ndamaigua magĩũka marĩndio-inĩ ngoyatwo namba kamahũrĩra ndaigua na waina wega mũno. Ũcogothi tũgatura ndũgũ. KK twacemania nake Kesha yarĩ ti Kesha twacemania nake event igongona tarĩ ĩbangĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ. Ndaumire gwitũ magũrũ ngamuone. Kĩhumbu na ndĩkũĩ mũno. Ndathi nĩndĩrakuonire kũu twatũmana twĩna hau na kũu nĩ ta kuoguo nĩ gĩcagi gwitũ na kũu no ũndũ ũngĩnjaga mũno. Twathi Kĩhumbu-inĩ rĩ nona haha mburoti ya Kĩhumbu-inĩ tigana kũrĩa thutha haha bara-inĩ ya kuma bara ĩno ya kuma Gatanga ũke ũingĩre Kĩhumbu-inĩ Girls ũikũrũke na bara he kanitha wĩna hau wĩtagwo ndika warĩ wa kũrinũka warĩ wa ndirawoya ndikĩũĩ geography mũno na kũu tũthiĩ na mbere. Niĩ ndathi kũu rĩ ngĩona KK na ngĩmenya ngĩũria no nyingĩre ndũngĩingĩra ũtarĩhĩte ngĩmenya ndirathiĩ gũikara nja nginyoke. Rĩrĩa atuire kuma ngĩmwĩra KK tamba ũke ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo Gichina nĩ kũina nyinaga. Na ndamwĩra nĩ kũina nyinaga rĩ kĩnjĩra ngĩmwĩra ndĩna launching Sunday ĩwe ngĩtige ĩno roka ĩgakorwo kanitha-inĩ wa Idi wa Ndaiyaga. Kĩnjĩra sawa Sunday ũgoka mĩtambo-inĩ abotige na tũtiarĩtie mũno. Anjĩra Sunday ũgoka mĩtambo-inĩ gwa Coro. Sunday ĩyo ingĩ niĩ ndarire mami mũhe fare ndĩrathiĩ gwa Coro nĩ ngũmũgeithia. We atĩ wĩ launching ndũnyũ ya Cege na launching ĩrĩa ĩngĩ no ĩrĩa ya mbere ĩrĩa wetete ya Nyambere ĩno nĩ ya kerĩ. Nawe rĩu ĩno tigana ĩno ya Gĩthũrai ĩno nĩ ya kerĩ ya gĩcagi tondũ ya mbere yarĩ tũtarĩrie ya mbere yarĩ Gĩturo yarĩ CCNS Gĩturo. Ya kerĩ nĩ ĩno ndekĩra Ndaiyaga kanitha wa Idi na nĩyo ndetĩte KK MC
na akĩnjĩta mĩtambo-inĩ na ngĩkena mũno tondũ ndanjia kuona haiya ndĩrageria ndathi rĩu gwa Coro rĩ agĩkĩra rwĩmbo rũrũ ndĩhĩte mbia na cia launching ĩrĩa no ndarwĩkĩrire rũine na kũrĩa rũinaga na gũkũ tũrĩ thauti citũ nĩcio ciaiguĩka na gũkũ nja we niĩ reciria ndakenaga atĩa ndaigua rwĩmbo nĩ rũraina tondũ mũnyaka wa Ngai twarĩ na Karwa Jason Karwa akĩnjĩra Gichina rwĩmbo rũrũ nĩngũkũhũrĩra burĩ ndiguire na mwenye nĩ kĩbindi kĩrĩa kĩane wĩkĩte magegania ingĩrĩ hiti thaa ici rĩu niĩ ngĩteanĩria hau tũkiuma hau pipi ngure rĩ nĩ ndaiguaga ũrĩa ahunjagia wega ngĩũka ngĩmwetha nginya kanitha-inĩ gwake tũkĩgĩa ndũgũ tũkĩanjia gũthiĩ makesha nake twathiĩ makesha akanjĩra Gichina nĩ ũgatungata o nawe tũkagĩa ndũgũ na ngwĩciria endaga rĩrĩ nduikie ũmwe wa mũcirika wake no rĩu nani rĩ he harĩa ngoro yakwa yarĩ rĩu niĩ ndarĩ wa Nderi rĩu hĩndĩ ĩno mũra interact nake ũrĩa Zambezi ndĩ Zambezi ũngĩkama na ndakamire kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kwa mũthuri wĩtagwo Rivu onake nĩngũmwĩta agoka nĩngũmwĩta ihinda rĩa kinya gũthũkũma 9,000 no cio ciarĩrĩirwo kũ ciarĩirwo Gĩthũrai no ti ahiki nĩ igongona ngiuma hau Jeff Kuria ndimenyaga kũrĩa twacemanĩirie gwĩcia no favor ya Ngai nginya ini aya mambo mũgũcemania kũ Aini twacemanagia na gũkũ tũkĩina koguo nĩwe tũmaga mũno ũini-inĩ niĩ nĩndetũmaga mũno ndigwĩcia kwĩ launching yanekĩrwo St Andrews ndatĩra waimaga o gĩcagi hĩndĩ ĩyo ndigĩũkĩte Nairobi ndigwĩciria kwĩ launching yanekĩrwo Bruce Springs ndatĩra kuma tene ngwĩciria no kahinda ndĩrambĩte kwĩhũra mburĩki nĩ kũrigwo nĩ atĩa nĩ ũndũ wa 1 2 3 1 2 3 nĩ kuga atĩa kwaga indo kũhara gũconorwo nĩ rĩo na gũtiaga ũguo mũndũ rũme wothe nĩ acokaga na thutha rĩu ke twambe tũingĩre rwĩmbo rũrũ rwaku rwa hiti mũno rũrũ rwa Gĩthima rũrũ rwĩmbo ũkũina rĩ rwĩmbo rũrũ ndarũinire 2014 na ndarũina rĩ rwagĩire favor mũno tondũ ndatwarire referee ti referee warũthakire wathakirwo nĩ Mansai Mwanakata na marũthaka baba hũrire thimũ kĩnje ndaigua mũndũ ũraina tawe koguo mũkwendia guoya takĩ we ndahũrirwo ndĩ Gĩthũrai ngĩendia CD cia Samirũngũ koguo nginya nĩ mũcemanirie na Samirũngũ hĩndĩ ĩyo twendagia CD nĩgetha nyone mbia ciake cia kũina twendagia na ngari ya Sapricha Samirũngũ nake mũkũrutana nginya atuĩke atĩ nĩ wĩra akwandĩkĩte ndaruta mĩeri 3 kũrĩa gũkama nĩ ndatiga ngĩnjia kwendia tũmandathi ũguo tũkĩrema tondũ ndathiaga ndendia mandathi na twarĩhagwo ciringi 10 o bagiti ũkarĩa merĩ ohe bagiti okaga kũrĩhwo Ngai ũkaga kũrĩhwo kana ũkarĩa bagiti ng'ima ũgakorwo thũkũmĩte 50 cia mbeca rĩu cia gwĩkũrĩha rĩu kona rĩu no ũkiumĩrire ũguo ngĩtahĩra andũ maĩ hau Zambezi na gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ Zambezi ngĩmenderia matumbĩ niĩ ndĩ mũndũ wa gwĩtũma ndamenderia matumbĩ ma mũico ndendirie mathiko ma Ndemethio ngĩrĩkania na matumbĩ no gacidi karĩa kauma no nginya ingĩakendirie atĩ matumbĩ ũkwendia nginya mathiko ma Ndemethio mathiko ma Ndemethio akĩrĩ juzi hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩkirie kwendia matumbĩ ndaiguaga gwĩta Samirũngũ na he hĩndĩ ndĩrega gwĩka Samirũngũ interview nake na ngĩigua nake no arakũmenya nĩ wamwendagĩria CD Samirũngũ mũkũrutana kũ Samirũngũ rĩ nĩ inaga mũno kanitha-inĩ kũu gwa KK na kwanja arĩ ũmwe wa praise and worshipers Laina nĩ inaga wega mũno ngaigua mũndũ ũyũ rĩ no nyende tũtuĩke arata tũgĩtuĩka arata niĩ ndiamwĩrire nyendaga CD ngari ya Sapricha yandĩkĩtwo Sapricha the DJ na thutha ĩkĩhĩtũka ngĩoya namba tondũ yarĩ na namba ngĩmwĩra woi Sapricha ndũhe wĩra agĩũka mũthenya ũngĩ ngĩmũrũgamia nĩ ndakwĩrire ndĩrenda wĩra akĩnjĩra ingĩra ngari twathiĩ kwendia CD cia Sami hau
Sami twacemani nake akiuga mũndũ nĩ mũrata wakwa ĩni tondũ tuonana kũ kanitha-inĩ tũgĩthianga ũguo akĩni trust mũthenya ũmwe akĩhe CD ciake ngari na CD ndĩmũmanĩnjĩre niĩ na wana wakwa na ũmenyi mũingĩ wakwa rĩ ngiuga gwĩka ũrĩa ndereba nyona agĩka ndereba wake rĩ ndiũĩ gũtwara ngari niĩ ngĩmĩoya akũneire nginya ngari aiai nginya kuone ngari nĩ ndĩo wĩna driving nĩ kana ndirĩ ndakwa ndiũĩ gũtwara ngari koguo ndi license ngĩgera kũu mahuti-inĩ ngĩmenya gũtwara ngari na ya Samirũngũ na ngiumĩria abotige Samirũngũ nĩoĩ ndũĩ gũtwara ngari kana gwathire atĩa ndio ndoĩ nĩ njũĩ ndoĩ ndiũĩ kana nĩ ndoĩ no nĩ njũĩ ngari ĩyo rĩ nĩ arĩ na gĩthimi kĩo athimaga nakĩo akamenya harĩa ngari yake ĩrĩ truck ngiumĩra bara ngĩthiĩ njikũrũkĩte ũguo nginya Zambezi harĩa betũrũ-inĩ na ndiamuonete thutha wakwa okire na nduthi akĩnjoya taingĩra mwena ũcio ũngĩ amakĩte nĩkĩ tondũ niĩ ndathire ngĩoya mũhiki gũtwara nginya Zambezi nĩ ũrĩa ndĩraigua ndĩkĩrĩa wĩna mĩtoka hĩndĩ ĩyo rĩa rita rĩa mbere gũtwara ngari rita rĩa mbere ai ũngĩoya ngari atĩa rũtware rĩa mbere ndiagũthire ngari na gũtirĩ mũndũ ndagũthire na ũkĩoya ngari rĩa mbere na ũkĩoya na ũgĩthiĩ ũkĩoya mũhiki ũkarũria ngĩrũria wega biũ rĩu niĩ rĩ tũkĩendia CD ciake niĩ ngĩhota kũgũra karendio ndagũra karendio rĩ ndathiaga ngagũra CD harĩa tuoyaga irĩkũ ici cia Samirũngũ na ngenderio wega rĩu ngathiĩ ngendia kũrĩa twendagia rĩu mũthenya we tondũ no yendagĩria rĩ mathiĩ rĩ mwanake mũhanaine ũrendia CD gũkũ ũkiuga atĩa we ritiko kĩirwo CD rĩu we wathiaga ũkarutithia CD cia Samirũngũ ũkambia kwendia ndathiaga ngagũra harĩa tũgũraga na we hĩndĩ ĩno ciaku nĩ ũrendia nĩ ndĩrendia ciakwa no citirathiĩ mũndũ ndakĩendagia kĩrĩa kĩrathiĩ ĩni angĩkorwo ũragũra CD ya Samirũngũ ciringi 50 ũkamĩendia igana rĩ ndĩrĩ na 50 igũrũ ũkĩendia CD 50 nĩ wathũkũma ĩni na hĩndĩ Samirũngũ hĩndĩ ũngĩmwĩka interview nĩ atwĩrire agũcamũrire hĩndĩ agũcamũrire rũhĩ mũno mandacamũrirwo harĩa nĩgwathiĩte atĩa by the way nĩgetha ũcamũrwo ta gĩciume from the horse's mouth ngari yake rĩ twacemanirie na ithuĩ twendagia hĩndĩ ĩyo twendagia CD cia Wamũyũ twambatĩte karĩma getagwo gatũ Kangoco twambatĩte karĩma kũu tũkĩrana ũyũ nĩ Samirũngũ wĩ mbere itũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraigua guoya nĩ ndĩraigua ũrĩa ararangia na kũu tũgĩkinya Karatina rĩ twanjia kwendia CD rĩ ngĩona nĩ arũgama okire ihenya we Gichina nĩ ũranjia CD we pa ciana thitima na we ndũgũcokia mũndũ kagũthagwo niĩ ndingĩcokia tondũ namenya rĩu arĩ ona crowd hau andũ nĩ mamũĩ na nĩ mamwendete maya nani kũnjũkĩrĩra na we nĩ ũkĩiyĩte nĩwaiyaga hĩndĩ ĩyo ĩyo ndũngĩkĩrega no ndũkĩiyaga niĩ ndingiuga nĩ ndaiyaga nĩ kũrutithia CD ciake ti kũrutithia ndathiaga kagũra harĩa arutagĩrwo ciokaga na maratathi o macio make so ti kũiya ndaiyaga nĩ kũgũra ũkendia no biacara ũterĩ ĩngĩ tondũ mbeca rĩ niĩ njũĩ ciacokaga kũyũ gwĩ Sami atĩa we hĩndĩ ĩno ũramwenderia CD we hĩndĩ ĩno 50 ĩno ndagũra CD nayo ĩyo nĩ ya Sami no rĩu ĩno ndendia rĩ nĩyo yakwa hĩndĩ ĩno akwandĩkĩte rĩ akũrĩhaga atĩa he CD he CD twarĩha ciringi 10 rĩu we ũkĩũhĩga mũno ũkĩambia gũcigĩra the sauce ni ukamenya riu haha ũkũrĩa 50 haha ũrarĩ 10 nĩ ahega ona niĩ kĩrĩa we no gwĩkia gĩkire ni rĩu agĩkũnyitha agĩgũtandĩka wega ni no rĩu nĩ njũĩ tũtirĩ mwaki rĩu hĩndĩ ĩno akũhũra hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũtiga rĩu gũciendia ndigũtiga ndige kwendia CD na nĩcio ndĩrarĩa niĩ ndatige CD
digital yoka na tondu hindi iyo Samirungu ni akihitite muno ri ndwagithukumaga muno kwanja nona CD ya maithori we iyo kata ni CD njega muno mwaga na nuthu akiria 50 karia 50 koguo wari na indo piu hindi iyo ai view gicoka tukiendia CD cia manyari kau niko kahire indo wega meci ni ndogo ai kaunda koreko uguo urathii ukoya gapaira ganda gachwa kaunda kwanja ngwire ma kau hakinya ni haithabu ri kau ni twaturagira muthuri ucio na ndamuna ithabu uria rihana ndamenyaga haria ndaiyira no ni ndathi kurora ri ndirona haha ndwicire muthuri koguo gatwetĩkanĩria Gichina ari muici ni aiyaga ini we kana araina kigoco guku haria ramenyire ni njiaga andu aya ri ni thiite gwika ithabu ria wanyoike wa ndigukua ndeka ithabu giona ai ngandi muici we ni njiragwo mathabu ni maigananagio Sapricha ni anjiraga Gichina mundu ni ana mbia ciothe tondu mundu ni athiaga rimwe cikaga o icio uramuia ri ukamune cio ni riu hindi no wathukuma ta mbeca cigana uguo tondu ndiraigua ndi curious ni ukunyita ringi 50 guguo icio ndwanyitaga riu muthenya ri nonaga 5,000 nginya mucara waku acio angi marona ciringi 500 200 mundu ona wainukaga na igana athire aturura na kuu Gichina oka akenderia mundu CD 3 akamukinyira ni wakiendia CD na wagitonga riu hindi no uriandia CD ni ugwiciria we uine nyimbo ingi ciaku tondu andainire Githima na CD cia Samirungu ngicoka ngiina Ngai ũngĩndiũkĩria mũtũrĩre wakwa maũndũ makwa nĩ mekũgacĩra Mwathani mũtũrĩre ũyũ wakwa nĩ ũkũgĩa cama na ũriũkio wa mũtũrĩre wonekane. Wow. To cut the long story short ri thaici wina ta nyimbo cigana kana album cigana reke heane na rwimbo rumwe na nyimbo cirorete 15 nyimbo 15 already rira record na ithatu tijoe video icio gĩciothe cina video icio 15 cina video hena ithatu itarĩ na video riu he nyimbo icio ciaku nĩ ũrĩkũ igua nĩ nyimbo ĩtahutĩria nyimbo iria ũigua ici nĩ ndainĩte piu ũtahutĩrie twĩna mwĩroreri makũmbĩ to marĩa warũgamire iria-inĩ makũmbĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ na nĩkĩo niĩ ndahoya ndũgamĩria makũmbĩ na mũtũrĩre wakwa nĩ ũkũgĩa cama ũngĩ rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ndĩ mbere yaku ngĩkũria we Mwathi ũtũre ũngitĩire gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere kĩo waire gĩgĩcangarare ũngĩ wa mũico Ngai hũgũra ũthiũ waku ũndorererie ũigue mahoya makwa ngĩkũhoya Ngai hũgũra ũthiũ waku ũndorererie nĩ ndĩramenya wanyona nĩ ũkũnjigua nĩ ndĩrĩmeraga ũrĩa ũrĩ mwega nĩ ndĩrĩmeraga ũrĩa wĩ mũthingu nĩ ndĩrĩmeraga ũrĩa ũrĩ mwega na mawĩko marĩa we ũnjĩkĩire wow ona rĩ rũngĩ rwĩtagwo gĩkũgi gĩkũgi ona nĩ ndĩrona akĩina harĩa tondũ hutie ũngĩgetha waru nĩgetha ũiga mũthithũ menyerera waru iria ciĩtagwo gĩkũgi gĩkũgi gĩthũkagia waru ngũnia ng'ima wĩrĩgĩrĩire wĩna mũthithũ ũkaũta nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana gĩkũgi nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana gĩkũgi gĩkũgi gĩthũkagia waru ngũnia ng'ima wĩrĩgĩrĩire wĩna mũthithũ ũkaũta wow na ona itanamba gũkũria nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũwe tondũ nĩ ũkũnjĩrĩte wĩna launching ĩrĩ ũini nĩ ũkũhete kuma rĩrĩa wambirie kũina no uge ũini nĩ ũkũhete mbeca kana wĩra wa ũini nĩ mwega
no njuge wĩra wa Auii nĩ mwega. Yes, ndũhete mbia ndingiuga nĩ ũhete. No nĩ ũhete platform. Na platform ĩyo nĩyo ndĩrarĩra thaa ici. Yes. Platform ĩyo no ũrarĩra nginya thaa ici. Rĩu wĩna launching Mr. Gichina. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu ũra launch? Ndĩra launch rwĩmbo rwa gĩthima gĩtherere. Na nyĩmbo nyingĩ mũno ta ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo wĩ mũnene Ngai. Ndĩta nyĩmbo ciaku ciothe ũra launch? Ndĩra launch ciothe. Igongona rĩrĩ rĩaku rĩa launch nĩ rĩarĩ? Nĩ rĩa Sunday no. Mweri 21 wa April. Mwaka wa 2024. Gũkũ tũrĩ gũkũ nĩ Blue Springs Hotel na nĩ horo-inĩ ĩno tũrĩ. No gũkũ tũrĩ? Gũkũ tũrĩ. Na niĩ ndanyita andũ othe ũgeni. Magoka. Wĩtĩte andũ ta ũguo nĩ ũtangĩenda atĩre rĩngĩ ta ini acio nginya ta acio endagĩria CD ta Samirũngũ ũcio wa gũcamũria nĩ ũmetĩte? Kwanja Samirũngũ mũno rĩ. Samirũngũ no nyende ndakanatĩre, ndakanageri gũtĩra. Please Sami ndũkanatĩre. Na nĩ wakĩmũhereire nĩ gũkĩmũiya na ini narĩ ũngĩ wakĩiyaga. Mũthenya ũcio nĩ ngamũherera haha mbere. Haha mbere kwanja nĩ ngera MC nĩ ngwenda kwaria na Samirũngũ mbere ya andũ aya othe. Ndĩmũherere tondũ nĩ mũthuri mwega. Rĩu nĩ mũtungatĩri mũnene mũno. Nĩ arangenia mũno nĩ ũrĩa arathiĩ. Nĩ ũmwĩtĩte personally? Nĩ ndĩmwĩtĩte. Although nĩ mũndũ nĩ agĩtigagĩra. Maguta nĩ metigagĩrwo hanini. Kwĩragwo kĩrĩa he thimo yugagwo iguoya citikoragwo na mũci wa matu-inĩ. Nĩ njĩtĩte rĩrĩ. Mheshimiwa witũ wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Betty Maina. Na nĩ ndĩrehoka Ngai nĩ akamũteithia oke. Nĩ ndĩragera kwaria na mheshimiwa witũ wĩtagwo Ngaruya Junior akĩngucĩria CS witũ gwĩtwo Moses Kuria. Nĩ tondũ nĩ mũthuri mwega. Na nĩ njĩtĩte Ndama Mobiles and Spares. Hena gĩtonga gĩakwa kĩrĩa kĩnyandĩkĩte gĩtagwo Elgon Towers Construction Limited. Nĩ ĩno wĩkĩrĩte Elgon Towers. Aya nĩ kĩmekaga? Aya nĩ gwaka makaga na nĩ magakorwo kuo. Gwĩcia nĩ magakorwo na kabana kao. Ti kabana kao nĩ bana yao. Na nĩ mũgatarĩrio wĩra ũrĩa kambuni ĩno ĩrutaga. Yes. Wenda ũngĩtũtarĩria hanini? No ndĩmũtarĩrie. Kambuni ĩno itũ nĩ twakaga. Gũkũ ũkĩandĩkĩtwo no tũrĩa wandĩkirwo rĩ? Nĩ twakaga, nĩ tũcoraga manyũmba, twĩkaga repairs and maintenance na gũtirĩ ũrĩa tũtarutaga wa mĩako. In short. Nginya kũhaka rangi. Nginya gwĩkĩra mĩbaibũ ya thitima na maĩ. Yes. Good. Gĩothe gĩtagwo gwaka. Good. Na ũngĩkorwo wĩ hau na ũrĩa wakĩenda gwakĩrwo nĩ wakĩigua mũini ũyũ nĩ magĩakaga na kambuni ĩtagwo Elgon Towers Construction Limited. Ona kĩnyua iratũ. Nginya kĩnyua iratũ nĩ ũmwĩtĩte kana nake nĩ gwakaga? Wamaona Razi nĩ agakorwo gũkũ. Gweta othe arĩa magoka. Mũrage mũndũ agĩũka nginya ini. China. Nginya ini. Mũrage ona China. Akauma China oke. Akauma China oke na acoke. Nũngĩ Ndaruja Contractors. Onake agakorwo gũkũ. Hena Kemuma Engineering Systems. Icio nĩ kambuni iria ciothe agakorwo magakorwo gũkũ. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akamateithia. Hena mũini wĩtagwo rĩrĩ DK Karanja. Nĩ agoka. Inĩte o nĩguo ndeinaga. Nĩguo ndeina tũkainĩra gũkũ ũguo. Ũguo nĩguo tũkaina. Hena mũini wĩtagwo rĩrĩ Magien. Yesu one kwende tũkamwendera gũkũ. Tũgakorwo na mũini wĩtagwo rĩrĩ Tata eci agakorwo gũkũ. Tata eci Waibaki. Waibaki. Tũkamenya kĩrĩa tũraimbĩra gũkũ. Tũgakorwo na Aini nĩ ingĩ. Otagĩtĩte nginya aya rũrũ ithuĩ content kĩrĩa ithuĩ tũkĩrĩ Aini tũkĩrĩ na rwĩmbo. Hena rwĩmbo kwanja rũrũ mwena ruo Mwaki. Otagĩtwĩte ithuĩ nĩkĩ na ndigwĩte. Gũtirĩ mũndũ itetĩte. Ithuĩ ndo twĩtĩte. Ngai nĩ ndakĩmwĩta. Rĩu nĩ ũndũ wa ũgweta nginya aya maratwĩrorera haha othe mete. Inyuothe mũratwĩrorera haha nĩ njũĩ nĩ mũnyendete na mwanenda nyĩmbo ciakwa. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno. Mamũgoka mũnyitĩrĩre na njĩra ĩrĩa mũkahota. Na niĩ nĩ ngamũkĩra kĩrĩa mũkahe na ngatho. Na niĩ ndiũ kĩrĩa ngamũhe tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgoka mũnyitĩrĩre mũno. No nĩ ngamũcokeria ngatho. O haha ndamwĩtĩra no ngamũcokeria ngatho. Rĩu ũbangĩte atĩa launching ya bangĩte atĩa after launching na ĩno no twĩre nginya nĩ launching yaku ya kaigana? Gwĩcia nĩ kana ndĩra kũgĩa mũndũ ndĩraigire ũkiuga ndũrĩ mũndũ. Mũndũ eho. Aya nĩ wagĩire mũndũ. Rauga ndirĩ nĩ ngwĩhĩngĩca na nyũmba.
ai mundu eho ne sawa ni ngai amurathima haria ri ahorere o hau riu ngukuritie bangite atia ringi uini-ini waku na weka launch ino ni ya ringi kuhotithia kuina kana no ringi no mbeca urenda ndenda kuika kawira ga kunyitagirira na hote nginya kuina nyimbo ingi ni riu uini waku urabangira hata miaka ringi guka kana kioneki giaku niki kana ni ugutiganiria kuina kana ringi mundu wi haria urenda kuina ri ungimutara atia ndirenda ucokanire ciuria icio ciothe tondu mathaa ni matutengeretie muno sawa aigwa undu itangitiga ni kuina na mundu wi hau urenda kuina ri maneine na no ndakaine arorete mbeca tondu ndekuona ngumwira ndekuona mbeca we ni arore kiheo giaku ni kuina ina nginya riria ngai agakurathima taro ni nyinite miaka yothe ndakwendi ndona kindu turaigua Gichina na ngari uraigua ndena ngari yo ndo ndakigua wari na ngari ya Sabirungu ya Sabirungu no riu ni njui ni ukuguraga kumanagia na haha turi ri ona ndigu cia mwaka ni uguthira ngai atahete ngari uguru maundu maku ti maikaru ndona gitonga giakwa ni kirandeha wega Gogo kwa Elgon Tower ni muraikio kindu wega. Ai ukuona tukiruta wira kuo ri. Ti ati ni kuru. Na nikio ndirona ni gikurehire guku no nakio twari kihane guka gitugeithie. Eni. Yes. Undu ungi ungienda kuongerera kana kwira mwiroreri witu. Ingimwira atiriri. Angihotithio ni Ngai ri. No subscribe le channel yakwa. Etagwo Charles Gichina official. Na no ingire TikTok yakwa ni follow. No ni follow through Facebook channel yakwa. Na page ya Charles Gichina na ina chagiji haria mwisho kuo ndekurigwo ni nie yes na nithia live na maundu mothe ma Elgon Towers kuo ni kuona ni nie ndi hau good ni undu wa matha tugukinyia hau na ngacokia ngatho Mr. Chagiji kana Charles Gichina ni amba ni ukuheana ni undu wa gwitikira kwaraniria na ithui amba tunengere namba nigetha njite gitonga giaku gikia Elgon Towers na kio gitugeithie na gitwire ni kimwikaga namba yakwa ya thimu ri ni 0742 193 503 0742 193 503 iyo niyo namba ria ugikia kindu ikuma Charles gitonga na gitonga ni ahurukire niguo ngwirire gitonga ni muthe ni baba na mweri umwe na kindu na nuthu kuma twa muhurukia yes that's nice na pole sana na mwiroreri ngai kwihoya ona we hau na ni watwirorera ihinda riu riothe ngai kwihoya Sunday no mweri 21 ndukanatire guku Blue Spring igongona ria mundu kikaine ta Charles Gichina ngukuhoro hanini twaranirie na gitonga giaku ndagika imwe nigetha ona wandu magikione thank you muno thank you yes Hello ya karibu sana huko ni kwa Chuma Moto Media na kwa Kikuyu Star TV na kwa Kikuyu Extra TV na kwa Gatho TV ngagikunyita ogeni utwire maritwa maku kwa maritwa njitagwo Joseph Muthana ni Joseph Muthana na tuona niwe twerwo niwe gitonga gia Charles Gichina ni die CEO wa Elgon Towers Construction Limited na turutaga mawira matiganite ma gwaka ta gucora nyumba na guthie site visit kwa advice client uria arenda gwaka na gwaka ru nyumba na gwika kindu gitagwo general repairs and renovations ni tuka maundu maingi muno matiganite ni twakaga swimming pool ni twakaga kanitha ni twakaga nyumba cia gukomborithia ni twakaga residential homes maundu macio mothe mwako kuria Elgon Towers Construction Limited na riu Gichina turuta wira nake na ni so far tukoretwo tugithie wega muno atujoinire last year na turutite wira munene muno na kambuni itu ni rathie igikuraga kiugo no njuge Ngai amurathime tondu ni atuhe support nene muno kiugo turakura twi hamwe more to that tumite itura rimwe kuria mwena wa Kanunga Ndakaini kiugo no njuge no murata wa kuma mucii on top of that turuta wira nake kuria kwa Elgon Towers Construction Limited yes nuko kajororia muthikiriria mwiroreri witu kiuria kuria kwa Elgon Towers ri mundu angikona ringi ta kiana ni aremetwo ni gwaka ri ni mawikaga maundu ta macio ma gwakira mundu
ringiaga kari hagata baadaye kana kira twikaga ri nitumu advice kuria eguthie kuria ukona financing agents makaria nao makaiguithania kana ringi tukamu advice bengiria ikumufandi ndo ithu tutekaga funding no kia twikaga ni riu ni maundu macio twikaga magwaka okorwo ni marihi turihagwo kuringana na wira uria urathi na mbere tondu twikire twi general contractors. Yes. Koguo nyue wira wanyu riu ni kwihokeka mundu akorwo taruwe busy ni kumwihoka akamunengere mbeca akamwira inyue thi munja kire broti iyo riu ri ni twarikia gucora ri ni twikaga kindu gitagwo peer approvals gwa county council drawings iria twacora tucitwara kuria gwa kanju cigatwika approved cia gwaka na bado ni tucitwara kuria kwa NCA kuma hau ni twikaga kindu gitagwo quotations kana bills of quantities. Bills of quantities ri ni kuonagia nyumba yaku ukoneta ya 3 bedrooms ri ikuhuthira milioni 3 kana ikuhuthira milioni 2.5 riu tugacoka tukabanga kindu gitagwo payment plan. Payment plan ni kumaanisha wira ucio uririhagwo na stages uria urathi uthiete uguo na tugagwakira nginya tugatwika agukuhe shafi. Good one. Na nĩ njũĩ tondu haha hena andũ aingĩ mũno mangĩenda gwakĩrwo na mangĩenda maũndũ ta macio, no hihi no ũheane namba ya kambuni kana ĩrĩa mũngĩkinyĩrwo nayo? Ithuĩ twĩ gũkũ mwena wa Nairobi, twĩ harĩa mwena wa Membre thĩinĩ wa Northern Bypass umĩte na Thika Road rĩ ũgĩthiĩ tũrathiĩ na Kahawa West, twĩ along that way. Nyũmba ĩtagwo FBC Plaza first floor na no ngikira no gitwethe kuria Facebook twitagwo Elgon Towers Construction Limited, TikTok Elgon Towers Construction Limited, Google Maps Elgon Towers Construction Limited, YouTube Elgon Towers Construction Limited. Namba itu ni 0722 998 693 0722 998 693. Wazi, thank you muno Elgon Towers. Na ni wega mwiroreri ni wakeigua ni andu nginya mena ofisi, koguo ni kuga ni andu makiri na uigiririki na ni andu tangibu, koguo hena haria ungimaruta. Na ni wega onawe hau agiko wi na mwaka urenda gwaka, ni wega uka consider kambuni teno, kambuni ungi touch uramenya haria ri na ina andu nginya megukura imuraiti ni andu maroneka nigetha gwakiga na uigiririki nyo giakirwo. Tugukinya hau na ndigwiciria ni tuguthii na mbere no ndungi no gucokia ngatho ni undu ni uguo watwirorera na ngakena muno ni gutwirorera na ngakwihoya ngiko warikia kwirorera ndu subscribe ite ngakwihoya subscribe haha tondu uguo niguo ngitunyitirira naguo. Ngai akurathime nginya muthenya ungi. Ni njitagwo Karanja wa Gatwa handu-ini ha Chuma Moto Media na tuma na DPP kuma gwa Kikuyu Star na tuma na Gatho TV na tuma na Kikuyu Extra News. Ngai amurathime muno. Thank you.